Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũthiĩte na mbere na kwamũkĩra namba nene ya arutwo arĩa marathomera kothi itiganĩte muoroto arĩ kũiyũkia mĩeke ya mawĩra. Na nĩguo kũgacĩrithia kothi ici, thukuru ũyũ nĩ wamũkĩrĩte mabuku marĩa arutwo megũkorwo magĩthoma nĩguo kuongerera ũgĩ wa kothi iria marathomera. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Joseph Kimemia akiuga hau kabere matirarĩ na library. Kenete muno ni ũndũ wa gũkorwo tũkĩdoneterwo mabuku nĩ Half Priced Books Organization ĩrĩa ĩramwĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũteithĩrĩria community ũrĩa wĩtagwo CSR atĩ mwaka ũyũ mara identify Gĩcũgũ Technical and Vocational College maratũhe mabuku 15,000 mabuku 15,000 ti mabuku manini, mara boost our library na nĩ mwakiona ciana citũ nĩ ikoretwo igĩkĩhũthĩra mabuku ona marĩa marakĩrĩ kuo na rĩu maya magĩũka, so we really say nĩ tũkenete mũno na tukauga organization iria ciĩkaga maũndũ ta maya ciendelee gwĩka ũguo nĩgetha ona college ici nini ikakamririkana kũheo ibuku rĩra support TVET. It's not a joke atĩ waheo mabuku marĩ ũhoro wa marathomithia ciana ũhoro wĩgiĩ electrical, ũhoro wĩgiĩ mechanical, ũhoro wĩgiĩ welding. Kimemia augĩte kothi cia moko irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ kuona kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na marĩ na ũhoti wa gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Mũndũ wathomera kothi ya moko wĩra ũkoragwo ũrĩ we mwenyewe nĩwe wĩra tondũ wona oima na kuja nĩ mũthiaga kũheana solution ya ũndũ ũrĩ. So first of all andũ aingĩ tũtirinaga technical, tũtirĩ handũ tũmeraga ũkandĩkwo kĩganda kĩna, tũmeraga ũthi wambie kĩganda tondũ iganda ici ciothe ũrona cia maĩ, iganda ici ũrona ciĩgiĩ gũthondeka mĩgate, iganda ici irathondeka mĩtu ciambirio nĩ andũ, many of them are private. Koguo nĩ tũroria ciana citũ makĩrĩkia mathiaga mambĩtie wĩra. Arutwo nĩ makeneire mabuku maya makiuga nĩ mekũmahotithia gũthoma maũndũ marĩa marabatarania kothi-inĩ ici. Nĩ ngwenda gũcokeria government ngatho nĩ ũndũ wa kũreta gĩikaro gĩkĩ ciana ciũke ithomere ku nĩgetha ibote ku brighten their future makĩgĩaga skills and knowledge mabote kũrutaga mawĩra na kũu nja mokage mamũrutĩre wĩra. Mabuku aya nĩ megũtũteithia na kuongerera ũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũbote kũrutaga mawĩra na kũu nja na nĩ megũtũteithia mũno. Cukuru ĩno gũkũ gĩcagi-inĩ na gũkũ region ĩno nĩ tũteithĩtie mũno ithuĩ ta aikari a gũkũ na ta arutwo. Tũthia ũrĩa kwarĩ hau tene tũrĩa kũrĩ thaa ici tondũ arutwo aingĩ arĩa mararĩ kũu icagi-inĩ nĩ macokete na gũkũ cukuru-inĩ nĩguo mahote gũthoma. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ ma kothi cia moko nĩguo megwatĩre ũgĩ. Mabũrũri marĩa matũrigicĩirie marĩ na bata wa skills mũno no na ithuĩ enyewe plumbers nĩ marakoretwo magĩethwo na nginyagia ũmũthĩ no ũraigua andũ no maragiĩka tondũ twa-train plumber arĩa twa-trainire nacio kambuni nĩ irahingũrirwo nyingĩ mũno cia maĩ, koguo nĩ ci-absorbete plumbers acio, koguo still tũtirĩ tũra-solve problem ya plumber. Number 2 nĩ mabundi ma moko, bundi wa mahiga nĩ ũmwetagĩrĩra nginya wiki ng'ima arĩkie gwaka harĩa areka nĩgetha ũke gwaku, koguo ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko demand ĩrĩ igũrũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.